Ĩrĩ ta njĩra ya gũtambũrũkĩria guoko gwatha andũ arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ, arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtibũkagio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mageneire mũciĩ wa ciana cia Ngoriai Kĩanyaga nĩguo gũkũngũĩra nao na oho kũmatuga. Ũmũthĩ tũkĩte mũciĩ wa Kianyaga Children's Home as part of community service. Leo tumetembea hapa Kianyaga Children's Home to visit the children that doesn't have parents, and that is one way of showing love to less fortunate. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ĩno Gerard Mũngai agĩthingata aciari na arutani kwarĩra mũthingi mwega wa mĩtugo ĩkinyanĩire kũrĩ ciana na njĩra ya kũmathomithia gũteithanagia. Nigetha moke mone ũrĩa ciana icio ikoragwo na mamenye atĩ to mũthenya gũkoragwo na mũgate na jamu, aca, no twagĩũka nginya na indo iria irutĩtwo nĩ aciari, twĩna irio, twĩna nguo, twĩna iratũ, ona irio ciothe, nigetha tuone tũcoke tũnyitanĩre nao nigetha maigue atĩ ũndũ ũcio nĩ mwega, na mauma hau rĩ nĩ ũndũ marĩhotaga gwĩka, na ĩkoretwo arĩ culture itũ na noguo tũrĩkaga every year nigetha ciana icio ikũre irĩ citizens kana andũ a bũrũri, andũ moĩ me responsible. Oho arutwo aya nĩ moete mweke kũhanda mĩtĩ mũciĩ-inĩ ũyũ nĩguo kũnyita itemi ũmenyereri-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Ũguo nĩ twamonia na nĩgetha mamenye atĩ kũhanda mĩtĩ rĩ ĩna maũndũ mega maingĩ mũno, kuma ngũ, mĩako, ũhoro wa mĩaki na ona gũthondeka rĩera. Mĩtĩ ĩyo nĩ ĩgũteithia mũno, na twahanda mĩtĩ ya kawaida na mĩtĩ ya matunda, tondũ ona future rĩ, matukũ megũka rĩ, mĩtĩ ĩyo noyo marĩrĩaga matunda. Ũguo nĩ ĩgũteithia nginya thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao na ũgima wa mwĩrĩ. Tukithomithagia ciana citũ kuma irĩ o nini wega wa kũmenyerera mazingira yetu na kũbanda mĩtĩ. Tũramathomithia kuma marĩ o anini bata wa kũbanda mũtĩ, kwĩmenyerera ĩgakũra nĩgetha environment ĩrĩa tũrekara ĩkorwo ĩ njega. Tũgĩka ũndũ ũcio ũguo nĩ moĩ mũtĩ wahandwo nĩ ũrĩmagĩrwo, nĩ ũhotaga gwĩka atĩ gũitĩrĩrio maĩ, nĩ ũthiaga ũkĩroragwo ndũkarĩo nĩ nyamũ, ũguo ũcio nĩ ũndũ moĩ na nĩ moĩ ũguo nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩka na nĩ tũramenya ona ĩno ya gũkũ twatiga no ĩkũmenyererwo. Tũbangĩte kũbanda mĩtĩ ta 100 ũguo tondũ twauma gũkũ nĩ tũrathiĩ kũbanda kũndũ kũngĩ, na nĩ mĩtĩ different, mĩtĩ ya matunda, mĩtĩ ta ya mbaũ ũguo, mĩtĩ ĩrĩa ĩgũtũteithia thĩinĩ wa nginya tũgĩkũra, yakũra ĩtũhe matunda na kwagĩrĩre. On behalf of Motupo Academy, we are here to plant trees as a way of conserving the environment and also to help the less fortunate. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, arutwo aya nĩ matugĩte ciana ici na irio, nguo, hamwe na indo ingĩ cia kũhũthĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.